uhoro wa African Union ri ateti ni mekaga yundu na mekaga yundu ni ndirakurire ni twirigite kwira muthu ucio ni ngumucaria Rinjiru ni ngumucaria muno nigetha atwire ndeto ni ciangenirie muno cousins ateti maikaraga makiriranagira o ene nduri handu ukagira we wa gutungatwo nduri handu ukagira riu ateti akuria African Union ri ni marathire marathondeka wambe menye ti watho uri thiini wa AU ati itaro cikaikaraga igicenjanagia ni kaundu maronire ati ni kagiriru ga gwika guo nigetha gitaro giki kia East Africa na gitaro giki kia East Africa ni kinenanene gitikinyite Africa Tanzania Uganda na Kenya na DRC gikinyite ginyagia bururi wa Djibouti ni undu wa IGAD maburi macio mothe na tutingirikiriganirwo muno ati Amina Mohamed aregire gugatuika ni undu wa kwa guikirio kura ni andu aratai tuturigainie haha tuteithanitie ihinda iraya acio kuigua metagwo Uganda na Djibouti ni magire gutuhe kura na kikirio kitiribo kiu Faki ni wira arutire Musa Faki andu akiria riu hau tutigithukanirio ni kiria ni itaru twatithigithukanirio ni ruthiomi andu aria maragia Gifaraja na andu aria maragia good morning acio ni twatithukanirio ni ruthiomi tugigitorio ti uhoro ungirora mawatho maria makorwo mathondeketwo AU nigetha mundu atuike ni akinyanira ri mawatho macio kaingi no mahatiririe Raila Amolo Odinga no kuringana na kanju nene ya minister aria maracemanirie makirora ri ni maramuhuthiirie otoguo roiga ni maramuhuthiirie tondu ni kuratuikire mundu chairman atuika chairman kuma gitaru-ini giki uri ungi nake deputy wake agakorwo ari mutumia na akoima gitaru kina na ndu ndona takora igwithanirio chairman kuma East Africa nake deputy ume mwena wa North Africa tondu kwa hinda riri deputy umite ku East Africa guko gwa mundu gwitwo Paul Kagame Rwanda na hareru mareciragia ati ndungikorwo wi chairman no uri ungiakorwo deputy tondu maraugite ni hindi mundu gwitwo William Ruto aheo giturwa kia haria ma president ruhonge-ini rwa kurora maundu megie reforms ta chairman riu andu makoiga Raila ndangiona mweke no Kagame arariho na deputy ucio arariho uguo maundu maya ni uteti na ndirona ta mundu ule wirutanirie muno ri kurehe uhoro uyu ri ngirora na ritho riakwa ri ndae ukorwo ndiramenya no wiru uyu wothe urutitwo ni Wycliffe Musalia Mudavadi Wycliffe Musalia Mudavadi ri ni akiti undu ucio wothe gutigirira na ni gweka campaign na ndirona tare we waiguithirie muthuri uyu ugwitwo president William Samoei Arap Ruto no wamwirire atota guteithika haha riu ni undu ucio ri uteti-ini wa mwiyendo uguo aria mendekithitie Raila atuike chair ri tukiumana guku Kenya ri arendekithio ni undu wa kweheria muhinga no ndi kana muhinga ucio ni ukarugama indi ni ndirakwirire haha hindi ndirakwira ati Raila ni akenetio ni uhoro ucio tondu ni ukumuthambia miaka uteti wa miaka mingi uri ageretie gucomoka ukarema na ndina makuringana na uria gwathie ihinda-ini riri mihinga yothe ni mieherie na ena arata aingi amu miaka-ini ya mundu gwitwo Raila Amolo Odinga andu aria aingi ni ma president Africa riu uguo ri ni mundu angiariria oe thimu no ahure kuria Senegal aria na mundu gwitwo etagwo ni Watan Wasaraka ni Sal ni mahingicaga Osaru Watara na Sal Macky Sall no amwite na thimu na etikire no wite Cyril Ramaphosa South Africa na etikire kuria Nigeria ri arabatara Obasanjo aririe muru na gwitwo Tinubu na ni wa miaka-ini iyo so ni ndirona mundu gwitwo Raila Amolo Odinga niwe the next chair Odinga ni aracokire arehererio ngerwengi tondu kiuria-ini kiu kia rotation ni kurari na riendekithia ri ati rita riri tutigakorwo na chairman tukorwo na chairperson kiheo mutumia akorwo ru deputy niwe ukorwo ari mundu rume riu kanjo ya ma minister ni iracokire ireheria kiundu kiu uguo mbugu ciothe ciaigirirwo metha-ini
cirathie mwena wa Raila Odinga ena mieke mĩarie mũno ya kũhotana gĩturwa gĩkĩ. Yes. Ũndũ ũcio rĩ ũrataũrwo atĩa tuoka nĩ bũrũri-inĩ wa Kenya? Andũ aya mena mwaka ũmwe wa gwĩka campaign. Yes. Tondũ gĩthurano nĩ kĩa mweri wa 2 mwaka twerekeire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, he andũ atatũ megũkorwo marĩ gatũrũ-inĩ ka ndereti ĩno yothe kwa ihinda rĩa mwaka ũyũ ũmwe, na nĩ mambĩrĩirie gũbanga thabarĩ ciao. Ta rĩu mweri ũyũ William Ruto nĩ arathiĩ mabũrũri-inĩ merĩ, nĩ arathiĩ Ghana, Raila Odinga no arathiĩ bũrũri-inĩ ũngĩ na ararũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Andũ atatũ arĩa megũkorwo gatũrũ-inĩ ka ndereti ĩno nĩ President William Ruto, Raila Odinga tondũ nĩwe ũrakĩenda gĩturwa gĩkĩ, Wycliffe Musalia Mudavadi. Yes. No he mũndũ ũngĩ wa kana ũkũgucĩrĩrio by and large nĩ tondũ wa ũrĩa mũtaratara ũyũ mwarie ndereti njarie, tondũ AU rĩ no gĩcunjĩ kĩa ndereti njarie. Mũndũ ũngĩ wa kana ũkũgucĩrĩrio haha ni Stephen Kalonzo Musyoka. Yes. Andũ aya mekũnyitana gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahe Raila Odinga gĩturwa gĩkĩ. No rĩu the bigger picture nĩ kĩrĩa ateti mekaga ũguo. Benjamin atindaga agĩtũririkanagia ateti nĩ meyendete mũno. Ũngĩkona mũteti akĩrikia kũgũrũ kũmwe agacoka agaikia gwa kerĩ handũ-inĩ o hothe, he kĩndũ onete. Musalia Mudavadi rĩ nĩ kĩonete, nĩonete Nadco. Nadco rĩu ndĩramũtua prime cabinet secretary ya Ngamatu Mathogothani, ĩramwĩta prime minister. Ũguo maũndũ maya mothe makinyanĩra, ũyũ nĩ mũbango mwarie wa Nadco. Stephen Kalonzo Musyoka rĩ agakorwo mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Nona aingĩre kũrĩa ũguo. Rĩu andũ aya othe nĩ marona kĩ ũrĩa megũkorwo me harĩa gatagatĩ-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũtagakorwo ho nĩ mũnini wa president, na ndagakorwo ho tondũ wa rĩrĩ, he ndereti atindaga agĩtũririkania yake ya mbere, ndũmĩrĩri yake ya mbere mahotana. Ndũmĩrĩri ĩyo ũmenye aragia mbere ya ma president ma Africa. Makiuma hau he ũrĩa moimire na mbica ĩrĩa moimire nayo ya mũnini wa president bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũguo ndigwĩciria William Ruto no amwĩhokere campaign ya gĩkĩro gĩkĩ. Ũguo we nĩ egũtigwo nja. No niĩ kĩrĩa ingĩmahoya makĩria atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ already nĩ twatigwo nja ndereti-inĩ ya African Union. Already nĩ twatigwo nja ndereti-inĩ ya Nadco. Nadco rĩ warora mendekithia maingĩ hau rĩ maya gũgatũtwarĩrĩria kura-inĩ ya mawoni. Tũtigatigwo nja harĩ kwarĩrĩria makĩria kĩũria kĩrĩa gĩgathugundwo kura-inĩ ya mawoni. Tondũ kĩngĩgathugundwo ũũ atĩ andũ a Baruya nĩ makona kĩrĩa maheo, andũ a Tholuo mone kĩrĩa maheo, andũ a Kalenjin mone kĩrĩa maheo, andũ a Ikamba-inĩ mone kĩrĩa maheo, kĩũria no gĩthugundwo na njĩra ya ku-isolate gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Na hau nĩho ingĩũria mũnini wa president oe rĩu ithenya rĩake rĩa gũtongoria gĩtarũ gĩkĩ na othe maikare me mbawa nĩgetha matikaigwo maiyo hau ũguo, tũgaikĩrio kĩũria gĩa ku-isolate gĩtarũ gĩa gatagatĩ, tũhane tarĩ ithuĩ tũgakorwo mwena wa mũng'ethanĩro kuma kura-inĩ ya mawoni ya Nadco. Hatirĩ ũndũ rĩmwe nĩ atũhithagira kahwaiti tondũ ũngĩkora ũramũria maũndũ, tarĩu ũngĩmũria maũndũ megiĩ economy, aikare ũguo ecirie gũgũtara, nĩ ũkuma hau wĩna ũgĩ wa mũthemba mũnene mũno. Angĩciria gwĩka ũteti nĩ ekaga ũteti. Ta rĩu kuga atĩ njohi ndĩrarũa ũrĩa yagĩrĩire rĩ, niĩ na ritho rĩa mwandĩki rĩ ndĩrathoma ũteti tondũ nĩ tũtikĩrĩ ogĩ no tũtirĩ irimũ. Mbara ĩyo rĩ nĩ harĩa yũkaga gũtuĩka atĩrĩrĩ, we na deputy president rĩ mendũgũ ĩtamataga nĩ agaga kũmata. Ithuĩ ndũkuona hĩndĩ mũbira warahũrithia, mũbira ũcio arahũrithia tuge atĩ ti mũbira, ti mũbira, nĩ ũteti. Na we wanona kambeni mĩbira mĩingĩ nĩ nduonaga ĩhũragwo hĩndĩ ya kambeni ĩgacoka ĩgathira o rĩmwe, rĩu wambĩrĩria tene. Mambo ni kujipanga uguo rĩ ndingĩenda gũthiĩ aca mũndũ ũgwĩtwo Mutha rĩ, Mutha ti mũtũme nĩ mũndũ kũringana na niĩ. Arĩa matũmĩtwo nĩ ngwĩraga na nĩ wonaga magĩthiũrũrũka gũkũ ũkona mũndũ ũcio nĩ gũtũmwo, no Mutha ti gũtũmwo, Mutha nĩ gwĩtũma. Ta rĩu ministry yake rĩ ĩtakĩrũngie biũ, no we arũgama ũguo nĩ wonaga nĩ nyamũ nĩ ndũgamu.
Near public service and delivery. Iraga kuma. Taruma muri mundu. Nacoka mararuta andu mbere baruga tiguo. Exactly. Ndake nacoka rauga atiriri andikia mohoro ucio marandika uhoro ucio ri tiguo. Arandika tweet nene muno. Korwo ni ndugamu biu ri riu ni ngire na mutaratara mwega urerugamia. Riu korwo kinyo guri tondu ndiri rarugama biu. No we ri agithii uguo na magitwarana no president ni onaga ucio ni minister Mutha. Niwe wiho. Uguo cia Mutha ndingienda kwaria muno no horo wa Njohi ri. Ihinda ni kinyo. He ihinda ritheru na kahindi meruka gaka ni kahindi meruka na Njohi ngwiragwo ndibatara macibu kana borithi aca Njohi vataraga Mukenya wa kawaida ithire Mukenya wa kawaida angi frustrate bara ya Njohi ni madingithira na tumi frustrateaga niki tondu murugiri ni muru wa maitu munyuiri ni nie nwanyita uguo mundu uyu witura ri ti ati ni mugeni wathi wa muthitari nyoni egoithie higa gwaku ri ukuhauka ukiuga ni mundu ni uriku ni mundu uria ungithi ukorwo ni meito na yuma egukore ri ukauga ni mundu uriku ni Jeff nawe ukamucaria ukoya kanyamu nawe kamata nawe ukamucaria riu Njohi yau ni hwere magira no ihinda riri thirikari na githungu itagwo political goodwill wendi weruteri wa thirikari kurwa amona aria nao makoragwo magiteire Njohi yo yendio piuri no igwite deputy president akiwa tikurigwo andu aria magitegira Njohi yo ri ni maabitha borithi macibo matoragio ndoi macibo mamwe gaitura riu bakora mumete itura riu nikio matoragio tondu ni maramenya mutheka mauri niwe wendagia na ciana ciake uguo akarimo ni kurugama wega no riu tondu ni mahetwo hinya na makanyitwo hinya ni thirikari riu no mahote kuhukia kabitha undu uria utagire gu compromise andu ni metikirio Njohi ria njega yendio tondu yo ni biashara no ino njururi ndikaheo mweke ona hanini kirabu kiria ki hakuhi na thukuru ri ni kuri watho tutirabatara mawatho ni kuri watho kiria ki hakuhi na thukuru ri kiria kiri itura-ini ri ni kieherio Njohi nyuirwo kuria mataoni-ini no ndu ucio ti ndu ta ukirema Jeff muthuri wetagwo ni awariganira wa kuria Gitare kundu gwetagwo Githimari kwao gutinyuagwo Njohi ihinda iraya na ni njiraga he mutumia wokite agoka kunyua kumarugira na kumenderia Njohi kuu magiikara thi magithima kimuratiriri maundu ni meri ti matatu utigane nayo kana ukenderie tauni na tondu ari mukiri akiona kundu kwega ri agithamio ni andu ndira kunia ri andu makorwo na power mahana njogu ina hinya muingi no ndi uyu horo wa kuhuthira hinya ucio mundu gwitwo haha kija vizuri tugite atiriri andu moimaga magathi kundu kuraya Njohi nitigwo matauni-ini na ihinda riri gutikae kuiguirwo mundu tha na ihinda riri ni ikinyu ehuke na no ehuke kaimana no wathi ura tuthiaga tondu tutiri turamenyitha biu deputy president ndamurorari ni heanite biu no maabitha aria magiro kuruta wira ucio ri maroiga reke tuone kana mwaki ni ukuhura tondu wakagio uhana wa matharara ukahwa thank you efriria ndagitari agoma ndagitari ni wa itemi nene muno no riria utari murwaru ri ndungiririkana ndungimuririkana no riria wi murwaru ndagitari na itemi nene muno arabatara o gukurora aguteithie mwiri waku kana ugima waku wa mwiri ucokererie kana agutirie guthie mamito ga guthie ni gukua na gukua atiriri ukona mundu ni athie riu ri no atirie guthie gwaku uikarange tondu ena itemi nene njuga atiriri korwo ni ndorio na ni ndio matingejigwa marigitari maya tondu ndikiri munene wao ni magirwo gucaririo marigitari na maabitha a ugitiri matiagirirwo gundu mangituika ati no magome tondu itemi riao ni inene niguo Jeff mwarimu ngia guthie kirathiri no tuhote kurikava syllabus no anyita atikwa ati mundu wega makigoma no muoyo wa mundu ndungicoka athie ni athie no anyita athie ni athie joke juge atiriri hindi ria andu magoma ri magomaga tondu ni magire guthikiririo na
nigetha macoke wira ri etagwo return to work formula yumanaga na dialogue riu njuragia atiriri tondu andu othe ni andu mena meciria mega ri gwete kuthira mitwe ndona ni kuma uru na no wake miuga ni andu mena meciria mega ri magirwo guikara thi gutakinyite ihinda ria gukorwo atiriri kuri na thina wa ingaingiha guikarwo thi gucirwo moneke atiriri ni atia mangiteithania guteithura thina uyu tondu ni hathara nene na marigitari kiria kiratuma magome riu maragoma ni undu wa students acio aria interns maragoma ni undu wao mena kihoto tondu ithuo na ithuo bururi-ini uri tutire twakinyia ratio ya ndagitari na andu aria ndagitari umwe arugamiriire uguo ndeto yo maraririria ri ni no ngamenyita mbaru muno na Jeff ni kaba na tungirugamia nyumba cia gwakwo twage gukoma no tukomenja no ndagitari akorwo ahetwo hinya wa gututeithura mathina maria twinamo kuranire undu uyu ni tondu koragwo ri watho ati ndagitari oima kirathi no nginya akorwo aingire thiini wa internship ithuire mwandiki wa mohoro arikia auma kirathire no aingire kwandika mohoro to nginya agire internship uguo angikorwo thirikari ni irona ndiri na uhoti ucio basi ni gite Chris kia gukiugaga atiriri ndagitari ima kirathi agokaga ekite atia ambiririe kuruta wira na wandu mathirari thirikari igite kiki responsibility angikorwo niguo ni hinya muno kumahe internship iria maretia Njoroge